Thikũ nini thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũhinyĩrĩria atĩ thirikari ndĩrĩ na mũbango wa kwendia gĩcunjĩ gĩa gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa Mombatha, Minista wa barabara na ũkuui Kipchumba Murkomen nĩatĩtĩrithirie mũrũgamo ũyũ rĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ barabara na ũkuui. This is a PPP model, which is a BOT. It has a concession period. The investment that the concessionaire will make for the 25 to 20, 25, 30 years as shall be agreed will only, after that period, will revert wholly to the government of Kenya. Kũringana na Murkomen, thirikari ĩrongoreirie gwetha mũigithia kĩũmbe ũrĩa ũkũiyũkia ũramati wa gĩcukĩro gĩkĩ kĩa mĩrigo na igũrũ rĩa ũguo aigithie makĩria nĩguo kũgacĩrithia motungata makĩo na mũigana wa mĩrigo ĩrĩa ĩrĩhĩtũkagĩra o mwaka kwa ihinda rĩrĩa mekũiguithanĩria mbere ya kũmĩcokia moko-inĩ ma thirikari. Assuming that we had resources, how much would it have required this government to put aside and say, "Now we have Captain Rono, a very efficient person, and your staff"? If we could have been able to master, get the resources, how much would we have required to take it as Kenyans, get the expertise from anywhere in the world, and run this port? What competitive advantage are we going to gain by giving out our port? Because I believe right now there is a great improvement since this government came into power. Our objective is to attract private investment for unlocking the potential of the ports so that we can have more goods coming through our port and serve the land-linked countries and serve our own country. Our objective also to grow the goods that are going to be exported by developing the special economic zone. No na kũrĩ ũguo, ambunge a kamĩtĩ ĩno nĩ mathing'ĩrĩirie Murkomen gũtarĩria gĩtũmi gĩa thirikari gũthugunda mũbango ũyũ, ũndũ ũmwe na atarĩrie gĩkĩro kĩa ũguni ũrĩa ũkũrehere bũrũri kwa ihinda rĩrĩa ngirimiti ĩno ĩtanyĩtwo gũgekĩranĩrwo. And 25 years are gone. How prepared will be KPA to take over this function? Because I believe this is a temporary situation. Is that we are sick, we are trying to get from ICU to the general ward and start working. In the process of development, there are milestones that every concessionaire must achieve. We don't want a situation where someone will bid for work and then come and folds their hands and just makes minimal investments. In the concessional document, you will indicate how much money you are going to put, what is the extent of the investment you are going to make, and then we will evaluate you as you progress for the concession period. If you don't meet those targets, it becomes a ground of cancellation. Mũbango ũyũ ũrongoreirio gũkorwo ũrĩkĩtie gwĩkĩranĩrwo ngirimiti gũgĩkinyĩria mweri wa ĩtandatũ mwaka ũkĩte, wona mĩtaratara yothe ya kĩwatho ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo na kũhingio yarĩkĩrĩra, ũndũ ũrĩa Murkomen augĩte no nginya matĩe gatiba na mawatho ma bũrũri harĩ ũkinyanĩria wa ngirimiti ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Manage the matter of